Mathaa manyihĩire 24 mbere ya mathiko ma Queen Elizabeth wa kerĩ, ũjumbe wa ma-president na arũgamĩrĩri a thirikari itiganĩte nĩ wambĩrĩirie gũkinya mũciĩ-inĩ wa London kũrĩa igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio. Arĩa marĩkĩtie gũkinya na makaheana ndũmĩrĩri ciao cia macakaya na itĩo nĩ hamwe na Prime Minister wa Canada Justin Trudeau na arunake Jacinda Ardern wa New Zealand na Anthony Albanese wa Australia. Ũjumbe wa ũrũgamĩrĩri wa mabũrũri matiganĩte ũramũkĩrwo Buckingham Palace nĩ Mũthamaki Charles wa gatatũ. Atongoria 500 arĩa makarũgamĩrĩra mabũrũri 200 nĩo merĩgĩrĩirwo igongona-inĩ rĩa mathiko rĩrĩa rĩgatabanio mũthenya wa Jumatatũ. Nĩguo kũhũthia mĩhang'o ya ũkuui na kũnyihia mĩhatĩkano ya ngari, arũgamĩrĩri aya magakinya igongona-inĩ rĩrĩ mwena wa Westminster Abbey na mbathi ĩrĩa ĩkaheanwo nĩ thirikari ya Ngeretha. Ũgitĩri ũkagacĩrithio nĩ borithi makĩria ma 10,000 manyitanĩire na maabitha mbirarũ makĩria ma 2,500. Nyũmba itiganĩte cia mũciĩ wa London no cigakorwo na maabitha angĩ na ũtaaramu wa ikĩro itiganĩte nĩguo kahũthĩrwo mĩriũngũ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ wa haragana. Igongona rĩrĩ rĩkahũthĩra ciringi mirioni 800 tondũ wa ikĩro cia atongoria arĩa rĩkagucĩrĩria rĩrahe Prime Minister mwerũ wa Ngeretha mweke wa gũcemania na atongoria a thĩ handũ ya rũma. Prime Minister mwerũ aingĩrire wobici-inĩ mũthenya ũrĩa igoti rĩa Kenya rĩakindĩrire ũhotani wa President William Ruto. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.